Ito iki menuka gira mana thutha ikaya we gukioka ruhati Nake mundu mugiti we gwire Kagagaru arati arotu takorago tui Itithui twamitigire irimo Manake we ndutige kungutha Ndutige kunuma irigo na manini ndarire ngukuuriaga ikoro Nakareke kwire niye ndiko muririkana gatiga we ya urira cimairo Ndamuririkana oro rimwe Bathomaga nake ngimunegwo kowe tugeithanie woiye yana kia urakisi Mwanake we ndutige kungutha Ndutige kunuma irigo na manini ndarire ngukuuriaga ikoro Tathomaga nake aciari ake we ni mehotete Na ithuĩ twaregiĩki Gacitaimu ikiarire kĩndũ Nyumĩte kũrĩ ũyũ wendo tutioĩ na makĩhinga Na niĩ mũtumũri Mwanake we ndutige kũngũtha Ndutige kũnuma irigo na manini ndarĩire ngũkuũrĩaga ikoro Kana nikigwa githie sekondari na okaga muthenya Gatagati na mwico wa wiki Araraga gwakwa aciari ake we makiakarai Agitwaro boardingi Mwanake we ndutige kungutha Ndutige kunuma irigo na manini ndarĩire ngukuũrĩaga ikoro Magithi na ikuru mwire tu ni ndamwirigia hau Ndithoma ni umuthi Wendo wa ngoro manduthiraga Nikiona na manda giconoka akimumunya Mwenake wigua guo Mwanake we ndutige kungutha Ndutige kunuma irigo na manini ndarĩire ngukuũrĩaga ikoro Hanini mwanake akorwo ni wakuma ni eguka Na koro ti waku Egũgũtiga wĩkonotete Na wĩinoke wiki kana wone ngirithi na nduoe Nĩũrĩa ũthiĩte ihenya Mwanake we ndutige kungutha Ndutige kunuma irigo nĩ manini ndarĩire ngukuũrĩaga ikoro Aya Iro karo